Magongona-inĩ ma mahoya ma o kiumia kanitha-inĩ ngũrani nĩkuo arutwo magĩire na mĩeke ya kũhoerwo mbere ya mambĩrĩirie gĩkũnjo gĩa tamu ya kerĩ ya mathomo ya mwaka wa 2020 ĩrĩa yatithirie kumana na mũtuthũko wa COVID-19. Kanitha-inĩ wa PCEA wa Rwaka itũũra-inĩ rĩa Banana kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo aya nĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa mahetwo mweke ũyũ na marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ meharĩirie kũigana kuoerera kuma harĩa matigĩire. Niĩ nĩ ngenete gũcoka cukuru tondũ nĩ tũikarĩte mũciĩ mũno, na nĩ ndĩrahoya arimũ aitũ matwĩtĩkĩre ũrĩa tũhana na matũbundithie wega. Niĩ no nyende kwĩra andũ mekĩre icio barakoa wega tondũ korona ndĩrĩ yathira. Ndĩraigua wega gũcoka gũthoma indo nene na kwaria na arimũ ciakwa. Kũhoera arutwo mahinda mega ona arutani na thirikari na andũ othe tũnyitanĩre tondũ wĩra ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, no nginya ithuothe tũthikanĩrĩrie na tũnyitanĩre nginya tũtigĩrĩre atĩ bũrũri witũ nĩ warũgama na ciana citũ nĩ ciarũgama. Ũtongoria wa makanitha ũgĩtambia ndũmĩrĩri ya kũhe mwĩhoko aciari, arutwo ũndũ ũmwe na thirikari, rĩrĩ hahũ wa kana arutwo nĩ megũkorwo na ũgitĩri mũiganu marĩ cukuru-inĩ, arĩ rĩo rĩciria rĩrĩa rĩrarĩa mũtwe anyiti itemi. Mamenye ti ciana iria mararĩ nacio mbere ĩyo nĩ ciana ingĩ, koguo ciana icio nĩ ta cina mĩtwe ĩrĩ. Niĩ no hoe cukuru gũkoragwo kwĩna makansula ma gũ-counsel ciana ici nĩgetha ihote ku overcome maũndũ marĩa mararĩ kuo mararĩ namo. No cikorwo ci developĩte some weird characters tũ behavior tũtarĩ twa kawaida, koguo arimũ marore ũndũ ũcio, na ũngĩona mwana nĩ agĩa na ga challenge kana ka character atararĩ nako, mwĩte kahora ũmwarĩrie ũmũ counsel kahora. Aciari mwĩtĩkĩrie kweherwo nĩ guoya na tũrekererie ciana harĩ Ngai. Ona warutani mwĩtĩkĩre kũ understand ciana makĩria nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo 9 maratũrĩte mũciĩ. Rĩu ũhoro wa gũcetwo cukuru wahota gũkorwo ndũgũka na ihenya mũno tondũ matiramenyete gũikara na timetable. No maya magĩthiĩ na mbere nakuo kĩharo-inĩ kĩa Luna Park gũkũ Nairobi kĩrĩa kĩranyihĩtie mĩhang'o andũ magĩthema COVID-19, mbica ĩrĩ na ũtiganu na gũkũ aciari marehete ciana ciao gwĩkenia na gũcanjamũra meciria mũthenya ũmwe mbere ya mathomo kũhũrwo cabi macukuru-inĩ. Tondũ maikarĩte mũciĩ mũno, onongorwo nĩ aracokete cukuru tondũ e kĩrĩa e grade 4. Na rĩu nĩ nyonire nĩ wega njũke tũtindanie nake gũkũ, eyonangĩre ciana iria ingĩ, aririkane maũndũ maingĩ nginya activities iria mekaga kwao cukuru. Ngana ũrĩa tũikarĩte na mwana, rĩu nĩ tũthomete na nĩ tũkũrĩte handũ hangĩ, koguo nĩ tũkũhota gũkorwo na ũrũmwe mwega rĩu na hamwe na aciari nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ. Arutwo amwe makoretwo magĩthomera mũciĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, rĩrĩa angĩ nao kumana na mĩhĩnga ĩtiganĩte metereire gũkaribariba rũkũngũ rũrĩa ruombire mabuku-inĩ o harĩa matigĩire mweri wa ĩtatũ rĩrĩa cukuru ciahingirwo. Thutha wa aciari na atongoria ndini gũthagathaga arutwo nĩguo macoke cukuru, rĩu kĩbarũa kĩnene gĩkomeire mwarimũ gũtigĩrĩra nĩ mathondekera ciana rĩera rĩega rĩa gũthomera, kuona ciana nyingĩ nĩ iragagire meciria kumana na moritũ marokanirie na COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.